Mase Waithira, Jacinta Nyarwa, Veronica Wambui, Jane Njeri, Jane Wanjiku nĩ atumia atano a kĩũngano gĩa CWA na arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara makiuma mahoya mwena wa Subukia, hamwe na Francis Manyeki ũrĩa nĩ ndereba wa matatũ ĩrĩa yamakuĩte. Ũmũthĩ kanitha wa Catholic wa St Peters Gaitega ũgĩtabania mitha ya kũririkana yothe, atongoria na Kristiano makĩnyitanĩra na bamĩrĩ ciao. Maririkanĩtwo ta atumia marerutĩire harĩ ũtungata wa kanitha na marehothete na kwĩheana na njĩra nene. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩũria andũ a itũra rĩrĩ mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩa morĩtwo nĩ andũ ao, kũrĩ onake anyitĩrĩire itemi rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici. No tũmwĩrire Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ all the families, athuri, ciana, ona mũtumia wa kana family ya Bwana Manyeki, o mũndũ wothe twamũhoera thayũ. Nake mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi makĩũria thirikari kũnyitĩrĩra bamĩrĩ cia tigaire na oho kũmateithia mĩbango-inĩ ya mathiko. Ngai nĩ ekũmũhe hinya, ona kũhiana ũrĩa kũhiana, Ngai nĩ ekũmũhe hinya. Poleni sana na ciana cia atumia othe affected nĩ road accident yo, Ngai amũhe hinya na mwĩhe hinya na mũtigakue ngoro. Seneta wa Murang'a Joe Nyũtũ akĩũria rũhonge rwa NTSA gũtigĩrĩra nĩ rwathũrima wagĩrĩru wa ngari ciothe nĩguo kũhukia na kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno mabarabara-inĩ. Nĩ marabatara kũhonio kana kũgera process ya kwarĩrio nĩgetha mahote kũhona ngoro na meciria tondũ ti ũndũ mũhũthũ. Kana tiguo andũ aitũ ona kumĩra atĩ ndirisha ĩrĩa ũrakora hau nĩ andũ no kona rĩngĩ hihi matirĩ ho, ũcio no gakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Koguo nĩ marabatara marĩrio na inyuĩ arĩa mekwenda kũmarĩria mũmere Ngai witũ amateithie mũmarĩrie. Atandatũ aya na arĩa nĩ itũra rĩmwe makahurũkio mũthĩ wa kerĩ igongona-inĩ rĩa hamwe rĩrĩa rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gaitega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaitega Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.